Gũkũ bũrũri-inĩ ti andũ aingĩ makoragwo mekĩrĩire kothi cia maaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra marĩa moneka. Kwa mũhiano, bũrũri wa Korea ya mũhuro ũkoretwo na mĩeke ya mawĩra 400,000, aingĩ marĩ ma meri-inĩ, na kambuni itiganĩte no gũgakorwo gũtirĩ na aruti a wĩra kũigana. Koreans ship owners matikoretwo na many Kenyans mara work in their ships. Ni ma promise makejera for the next 5 years ni recruit wakoyo no ni makwenda gukorwo na 100 Kenyans working within the ships in Korea. Cukuru ũmwe ũrĩa ũheanaga mathomo ma kothi itiganĩte cia maaĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Korea wĩkĩranĩire ngirimiti na University ya Pioneer nĩguo kũheana mathomo maya kaunti-inĩ ya Murang'a. We are here today to visit the Maritime Training Center in Murang'a of the Pioneer International University. Rungu rwa ngirimiti ĩno, arĩa marĩkia mathomo maya nĩ marĩkoragwo na kanya ga kũruta wĩra meri-inĩ magĩteithĩrĩrio kuona mawĩra nĩ thukuru ũyũ wa Korea. So we want to share our experience with the other countries, and then we hope to take some Kenyan people through the Korean shipping maritime. Kũringana na mũnene wa cukuru ũcio wa Korea, mĩeke ĩrĩa ĩho mwaka ndĩnyihĩire 400,000. The moment you started doing it, and I think it's going to be very soon, Pioneer International University will be issued with accommodation by the government of Kenya, because nobody else would have done what they're going to do. Ngiribotera Inooro TV kuma Kadundu Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.